pinya. Dahinya. So, hi everyone. I'm fine. Well, what ya? Hello. Yes. Eh, Wow. Karibu sana Kenya. asante sana. Etagwo Mama Triza. Njĩtagwo Mama Triza Eh, kuma USA kũrĩa gwĩtagwo Baltimore na ndĩ gũkũ Kenya. Baltimore state ĩrĩkũ hira? Baltimore nĩ city. Ĩrĩkũ state ĩrĩkũ? Ĩ thĩinĩ wa state ĩtagwo Maryland. Maryland. Okay. Ĩtagwo Maryland na ndaugĩte atĩ nĩngũka kuona Hiram na Okay na rĩrĩ. ndaugĩte nĩngũka kuona Hiram na Isaac na Shiko na Kana na ndaikaraga ndĩrakiuga njuge ndĩmone mũthenya ũyũ nĩndakinya na ndacokeria ndona ũrĩa Ngai manene Yes. na ingĩenda gũcokeria mũndũ gwĩtwo Barũthi ngatho na Ngai witũ no tũre wĩkĩte ũguo wĩkĩte nake Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka tamenya nĩ hotetwo nĩ wega waku mũno hotetwo nĩ wega waku nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai atũre akũririkanĩte hĩndĩ ciothe. So Mama Triza agĩũkire kũ represent andũ a kũrĩa Maryland. Gwĩ gĩkũyũ kĩngĩ gĩikara Maryland. Mũno. No mageithie igana ũna nĩgetha makĩmenye biũ wĩ Kenya. Wow. Nĩngwenda kũgeithia Mama Rio, Mama Kinyanjui harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime, onawe nĩ ũtuĩkĩte mũsaada wakwa, na ngeithie Mama Mũnene, na ngeithie ũngĩ mũno, na ngeithie mũtumia wĩtagwo Mama Ethan, ngeithie Mama Makena na Baba Makena, na ngeithie Mama. Oh, that's good. Yeah. Na ngeithie ciana ciakwa. Woi, Triza, harĩa ũrĩ. Mariganĩire. Kũrĩa California, Ngai akũrathime nĩ ũragraduate na Ngai agwĩke wega ona korwo ndinakorwo ndĩ hakuhĩ. Ngeithie Esi, na kuoneka aragraduate ona korwo ndinakorwo ndĩ hakuhĩ. Ngeithie kana gakwa nako karathire kũu gũthomera masters getagwo Jerry Njoroge akiwa Tennessee, na ngeithie Kamau kũrĩa Virginia kũndũ gwĩtagwo Baltimore. Nake arathire 4. Aragraduate Ũcio nĩ kĩmbarua araruta Ngai amũrathime mũno. Alright, so thank you muno. Niĩ ndiuma tuonane na Mama Triza actually. Niĩ ngũkaga cukuru ciakwa cia mĩgũnda na ndona ngari haha nĩcio ĩtareke nyingĩ ndakĩmũkorerera na ndakĩra mũno gũcerera family ĩno ya Hiram na Shiko. Ona Emmanuel ũrĩa kũrĩ ũyũ ũmenye Kenya ana Hiram okĩte na ici ona makaire Kenya kũrĩ ũrĩa na mwana so nake nĩ kũmũrĩra inyuĩ tukiuma tuonana tondũ tigani mũgũnda ũcio gũka kuonania rĩ akĩhota gũkĩmũkorerera nake na Ngai nĩ akũbangĩte nĩ kuonana kũrĩ andũ othe diaspora US Maryland mari represent wa Mama Triza. Kana ndariganĩrwo ke Dubai getagwo Boti kana tũigana nĩ wa ciana ithano na tigane hanini ndedaga 12 getagwo Elizabeth ndakageithia mũno gĩa kũu Dubai. Na kina mama yangu harĩa arĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na mabrother makwa. Thank you muno nĩ gũkiuka gũcerera my brothers and sisters na rĩu mama icũcũ wa Emmanuel. We nĩ wĩtĩtwo mami ya kerĩ nĩ Emmanuel. Yasha. Kĩrĩria. Agĩkorwo nĩ kanjĩta nduka-rĩ. We nĩ wĩtĩtwo mami ya kerĩ. So thank you muno. Na cikoka nĩ ũkĩaria kiugo. Gwata kiugo. Sema kitu. Ndio kuga ni macokia ngatho ni gũka gũcerera. Ndacokia ngatho nĩ gũcererwo nĩ ageni aitũ. Kwa
Mama Teresa. Ndamukeni mwana ndio tusaidana. Thank you muno. Amen. Very good. Ono twatwira muruti wira wa Isaac. So riri hago. Ena experience ijiga na Isaac. Muno ni guado hakugira andu na kuje. Ona ke turamucariria wira. Nigetha nake riu akihota kumagara gethere family. At least tutakuriha nyumba na Nairobi ri. Ucio we wibere muno. No me ithure turani hareti. Ngai. Ngai ni agukurathima ndukamba. So cokerie Ngai ngatho. Riu no kia kuri na gia kuri. But so thank God for everything. Nake anakuwa kumacerera. Na ona aria kia penini kwa fresh ya no me kumacerera. No mugaire to waru ciko. Maere. Ndakinya mugaire to waru. Ugo ni areherwo waru. Wanyambura ni araigua. Wanyambura araigua hocio. Wanyambura hari ari. Ndaigua hocio. Ele sasa ndio muno. Wabishukwa. Ndacoka December, ndathia September. Rĩu areke nyambe njikaragie njuke ngĩikie ciana ici ciakwa. December. Okay. Mũnjĩtĩre gathimu. Ugo na goko no roka njĩra Wanyambura nĩ ũroka. Nĩ ngũka. Ndara nĩ wĩigua ũhoro ũcio? Wanyambura. So thank you muno mũgeni mahinda mega. So bye bye. Thank you so much and God bless you. Akire guo. Nitakelewa yana kwa mtu wa. Nitakelewa mikeka. Sasa Wanyambura kwa jere na baadhi ya siku mbali tu ndio shujani. Ndio makara. Alafu mambo na miorere mundusho ndo hana. Ole kari mundu ngale. Mundu ndakimenya nagia githana nire makangwa dire na mundu. Marori ndirira. No ukore mundu na wish, ngari ya wish irakuwa ndu mugwanja. We wish ndio mundu ucio ndari mundu. Andu a mugwanja akuaga ni. Urie kiuria. Ngithi kunyitithania na mundu to cio ri. Ba wi uri cici mugwanja ni cio. Ona imane ni makale orosi. So thank you so much. Ndibendete. Nokorwo twana rwari. Rwa tukendanaga. Madama kana magacoka. Ni akwenda Nairobi. Ni wamenya wene weithe wake. Mungu angio. Hapo mwita ugacari wa rwaka. Na kono yoro ngapi. Gacari ne ndimbowe. Gacari. Uri areirwo ni tuiretu. Bas. Gacari igaga. Ndende gukorwa iki. Na joy. Ore amuka. Ya. Ndire mwira ati wiruta na gacari. Ucio ngambire ati akaoria milioni ya hiki. Uriuga taithia yake yukai nenge. Uriuga mukage kale kinenge taithia. So thank you muno murathimo. Thank you so much. Thank you ndereba. Asante. Na Ngai akurathime ni gukinde he kundu guku. All right. Yeah. Thank you.